543 kwa wamama. Ni mgani? Mary Wanjiko Thiong'o. Mary Wanjiko Thiong'o. Kuja mama. Amen. Simumpigie makofi hata yasikie ni mshirika wa maana. Asikie ni mshirika wa maana. Tulikuwa tumeketi na Mbalia kwa ofisi yake, Mbalia na mke wako wasimameni. Hao watu Mungu amewabariki tu hivyo. Hivyo tu. Kubabariki tu hivyo. Noika ini yako radhimaga uone kwagira. Wanauzanga mashamba. Wanaitwa Cactus Properties. Na ni watu genuine hao. Niko na title deeds za washirika wetu hapa. Wameuzia mashamba washirika wetu na niko nazo. Na unajua huyu mtu alinipatia shamba huko Nakuru. Na akanipea ingine Kikope. Na oleta ito hizo. Unajua nisio rasejia. Uniletee ndio nijue ni nani hapa nitaangalia na macho ya huruma hata yeye aende kwake. Kuna mtu mwingine hapa muujiza utampata vile ulipata Mr. Njoroge. Unaishi hujajenga, unaendesha gari hujanunua. God of the impossibilities will locate you in Jesus name. Wakaniambia bali akanipea idea. Akanipea idea na hiyo idea sitaisema but mtakuwa mnaona kila Jumapili. Akanipea idea mzuri sana. Niona dionete tokinye terevo. Agweciria oguo. None jwe ni mutumia wi mwega. Hana torea wakwa agotonyagia ma idea. Okaiga aya au ndero kaundu kega okamaita. Mungu awabariki. Nilikuwa nataka kusema hii idea nilipewa na Baria. Na nikasema every Sunday nitakuwa naguza moyo wa mtu mmoja, mshirika mmoja. Kila Sunday nitakuwa na make sure wiki mzima nime papanya. Si ndivyo Biblia inasema? Nami kwa upendo nitapapanya kwa sababu yenu. Na kwa hivyo huyu mama nikachunguza tu na njia zangu tu nikajua unapitia hali ngumu na husemi. Tukakirage maandiko maraugire riria tukakira tukahota tukweta ke itiko maandiko maroigire tukakirage mundu akaragia. Nikachunguza tu hapa katikati. Nilikuwa nataka kujua ni mshirika wangu mgani akona hali ngumu saa hii. Najua nyote mko na ngumu lakini kuna mwenye anakuwa na ngumu yake ni mzito. Etiko wakatifa gutire mundu tari thina na aya maone ka mesa wa gukuta gutire mundu tari thina guko ithe tiko Mr. Mwangi ithe na hatino kaundu karagutanga no ni kuri mundu gathina gake gathia muno gutukira kana gakarika gutukira. Sasa leo nikasema tutaguza moyo wa huyu mama. Zini ukweli tutaguza moyo wa huyu mama ili kashida kadogo kale kanamsumbua aende afanye nini? Aende aondoe. Na kwa sababu nilijua Judges wataenda. Walienda kuleto hata. Judges na Satima walienda nchi inaitwa Azerbaijan. Tia ikomaka gutire kono mutaye guthia I broke the impossible ceilings for you. Ndiye ndiari nyumagare na ndege na riu tonde ndaumagarire ndarire mwathani ndi iguru wa ndege ngira mwathani ndeke gukorwo ni ga ceiling ndaturikania ka mundu thangirekire atia tangirathire ndiramanyita mateka ndiramera tondu ni guthie murathi mundigire kindu na marandigira 10,000 etiguo riu ngiri icio 10 na ni nyongerere 10. Riu mutumia uyu tumuhe 20 ageke kaundu etihega. Riu nawe nigetha riu uthi wa bararite witikio waku sadi ukorwo nawe no ukamurikwo. Ithi gutire mundu ngiambiriria ka biashara na 20 kit etiguo kana he mundu enda kuongerera kindu au bas rehei bas Brothers of Compassion moga nimekuongerera rehei bas orora huma thi ngubanga urathi mumucie maita githeri
Niki? Yeah? Ikara nyumba ya gukombora. Ukomborete ko? Goko gwa Gitambaya. Yeah. Gwa Gitambaya. Urihaga mbia cigana? 3,000. Ni urihite? Ndirihite. Ningekuhenia ndirihite. Mieri igana? Mieri 3. 9,000 ndurihite mieri 3? Ni undu wa mwana kana ngoragwo nako kari o haria. Kana nikigeka? Nyina ndakoragwo kuo. Athire ku? Athire kunjwa njohi Githurai. Ha? Kunjwa njohi Githurai. Mamu agithi kunywa njohi agigutigira kana? Anagatiyete nyumba. Kako wapi yako katoto? Riu ni wabikaraga nako? Ni ngoragwo nako. Ge cukuru? Asa ni kana kanini. Yaani wasichana na nyinyi mama yako anakulea alafu unamwachia akulele. Francis Wakuku mweri umwe ni akurihira. Thank you radi mone Ngai. Ni akurihira mweri umwe Francis Wakuku. Eh? Eni. Ni uri thimu? Yeah? Ndire na thimu. Nduri. Ndire haria. Kuja na simu yake hapo. Mwenye ako karibu na nini yake tuletee simu yake tujue. Kana ni wewe namba? Yeah? Ndio mukoro. Wewe tagirira oigire. Eh? Kana gaka niko watigeirwo. Ni gaka. Ni kuri tungi. Asa no gaka tu. No gaka tu ikaraga nako. Ru no menyaga kira ge kuria. Ni menyaga. Eh? No ni menyaga. Ndoka guku ndayo mutu atwari ari. Niki kingi. Andu guku ndina miaka ile kumba ndoka guku kanitha eno. Na ni woya mutu. Di okay na gagiririo ni andu haha. Hey. Ya hiyo kitugu. Ndungu we furacire nigetha wone namba yake wandike hau. Na kwanyu niko? Witu ni Murang'a. Murang'a ko? 14 Kagumo-ini. Oh. Yeah? Wandike hau, please call me star. Aigũtheka nĩ njũĩ star 1 star 130 ndegenya ndũngĩrigwo star 130 star arafu waikĩre namba yaku arafu hash namba yake nĩ ĩgũka rĩu haha ĩ message ĩtiguo mũhe ndagĩka 3 ndĩte kawĩra gaka ĩtiguo arafu ndĩmũhunjĩrie mũinũke ĩtiguo na nĩ nyumagarie Bishop Kimani rĩu ona mokire Nairobi mwaka ũrĩkũ? Ndĩmũikaru mũno. No nĩ gũkomboraga harĩa. Nĩ gũkombora. Bas. Ndungu. Hena kaũndũ ũrerĩtwo. Karĩa ũreragwo nĩ mũtumia ũrĩa wĩtagwo Baumbach. Esther Baumbach. Ĩnĩ gwĩtagwo? Esther Baumbach. Aĩkorwo nĩ arerorera araugĩte ndĩmũhe cũcũ ũmwe mamũhe nyũmba ya gũikaraga burĩ. Etiguo si ndio? Watu wa tag mtagini hapo muambie tutampea huyu, si ndio? Aikarage kũndũ atararĩha. Etiega ni ndĩronire ka message gake no nĩ ndĩmwĩtigĩrĩte. Akudengeria na bara mtandao ni ĩyũĩte. Nĩrĩ M-Pesa thimũ yaku? Nĩrĩ? Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Mĩrĩ Wanjikũ Thiong'o. Ĩruta Mĩrĩ Wanjikũ Thiong'o. Aya Jeff ogo ũranyongerera kĩ? 5 ndũkĩrehe. Susu Ngai ũrĩa wagũteithirie hĩndĩ ĩyo ya tene ona rĩu no egũgũteithia. Thengio ndagĩtarĩ Samata. Shiro wa Mutuba Ngai akũrathime nĩ atũhe 3,000
Chiroge thengio njoge ni ongerera ngiri igiri Ngai akurathime. Eni. Si ni vizuri tukue tunafanya hivi kila Sunday. Tukahutia ngoro ya mundu uyu. Umwe akainuke mukeni. Haya, na ici igiri udute haha. Cine ngiri 10, Nene ni amutumira ciringi 100 Nene ni atuma 1500. Boni ni amwikirira ngiri 5. Baria ni amwikirira ngiri 5. Bishop Kimani ni amwikirira ngiri 5. Jeff ni amwikirira ngiri 5. Murarika Pato wekira cigana atu wina fuliza wekira cigana. Mwangi ni amwikirira ngiri 5. Sami wa Tosu ni amwikirira ngiri 3. Mo Silva ni ekira ngiri 5. ni njura igwa kuguruka Judges atari guku. Pato ni ekira ciringi ngiri 2. Adonai ni amwikirira 5. Keisla ni amwikirira ngiri 2. Cia Ndungu 2 na cia Shirwa Mutumba 3 cioka ngiri 5. Ngai amurathime. Thank you. Asanteni. Mungu awabariki. Ngai amurathime. Kimwa security na Ngai akurathime nego tutwara na timu yaku Taita Taveta. Na ni ekira ngiri 1. Ndikwenda ku disclose namba yake ndakagio. Githe tigo. Ndikwenda kuheana namba yake no ndiramenya riu tha ici mbeca iria twina cio ni ciganite gutatua gathina kau auma nake auma nako kui ni amuhe ngiri 2 na kui Ngai akurathime ni uratuaire tuiritu twiri na turaikara gwaku Nyahururu. We wi mundu mwega we tukanone thina we. Uyu etagwo Ndegwa nake ni agwikirira 1500. Mr. Charles baba yao kaukaraga athimo kaga na mutumio Ngai akurathime ni tutaithetie muno ni ndira andu aya niki wikaga thengio na ni guka the Lord store. Ngai akurathime. May God bless you. May God bless you. Ni kagaba Mungu akubariki. Chairman ni atuhe ngiri 3. Chairman Ngai akurathime muno. Mwalimu wa nduthi na Pastor Frank ubange nduthi cia online tutire turaciheana. Muthuri no twendagiria nduthi iria muona huko cia thitima etagwo mwalimu wa Teachers Transporters. George Wajuke. Niwe George Juke cingirega no horo cio no wana thina. Na George ni atuhe ngiri 1 na mucioka na umetupea gapi? 2000. Mungu akubariki mucioka. Na mwalimu ni atuhe ngiri 3. Mwalimu Ngai akurathime. Ngai agwike wega. Uyu ni muhiki wa Pastor Frank. Niki Naomi wa ina mukaugo na uma thimo-ini. Etagwo tata wa Pastor Frank na ni atuhe ngiri. Wa ithera atuhe ki? Ngiri 2. God bless you. Bas. Eni. Gaka. Agoro la guikaire. Kana make. Kire kundu kwega. Wathomire kundu kwega. Eni. Na Ndungu utampatia unga na maziwa ya huyo mtoto. Sawa sawa? Eni. Ngai ni gaka gathia guku message Ngai. Sasa ukitaka kuchat mtu unamchat ngina. Ukitaka kutuma emoji unatumangaje? Ukitaka kumtumia roho nyekundu. Ngai amurathime.
Stano Mombatha ni atumira Njoroge ciringi 10,000 waciikira uguo Njoroge atuma 10,000 thimu iyo igukorwo na 66 na guoko-ini gwiciria na 22,000 ciana cigana Yeah? 88 88 tu no tumukinyiria igana mundu na ngiri ni andehere tumukinyiria igana rimwe ahere gathina kau karamutangaga na nyumba iyo araheo athame ahota guthama ndungu ni ndiramenya ni urakinyira thimu iyo sasa hii andu akuru matiri stress ni ndirokorwo na thimu teno no gukua thimu utangi chat ginya mundu kana utume emoji yani bas riu no thiwige thimu wega ndukere mundu pini yaku uthi waja thaa ici tukiuma haha uthi urihite nyumba Ngai akurathime muthuri etagwo Githiri wa Clean Water wendagia mai marori Njoroge uyu mumuheage wira wa mai maria tugura guku mundu raturehera 2,000 na wendu ugurage mai kwa magwithamba ura igana no ithambie na roho wewe etagwo atia wewe etagwo atia atohe 3,000 cigana 2 Ngai akurathime ewe wakisomo 1,000 mana ta cigana haya su ni atohe 5,000 maina 2,000 waka nae waka ekuria USA atohe 3,000 na Charles Gathogo atohe 5,000 ni cigana 1,000 yoguo uka kama itu ehe kana gaka haha ndimahoere ndete mafuta niwaombe ici ni ciaku niwirika kunyita bia nyingi u asa ndirega urathimwo ni Ngai na mundu uria wothe waruta mbeca ici arathimwo ni Ngai amen tondu guka guku ni Ngai wandumire amekuwa na sisi miaka 2 na rĩrĩa ndĩroririe nyina irũngu ndĩramwĩra ndĩrenda kũmenya mũndũ ũrĩa ũragerera ihinda iritũ mũno gatagatĩ ga atumia arĩa me 60 and above aranjĩria mena thĩna othe no ũrĩa mũtindĩke mũno nĩ ũrĩkũ nĩ ũyũ o haici na wĩikie handũ mũndũ atangĩikia guoko nĩ gũgwĩtigĩra mĩaka ĩrĩa wĩnayo rĩ ikia harĩa mũndũ angĩgwĩtigĩra ikia ho ikia harĩa mũndũ angĩgwĩtigĩra aranjĩra ĩtĩkĩra njikie ndakinya harĩa huyu anaitwa nani huyu amekushika unajua mama Irongo amen rĩu wainuka wabe ũrĩhe nyũmba ndũng'ũ tondũ na namba yaku rĩ nĩtũkũmenya kũu kũraheanwo nyũmba ĩyo ĩrenda ikaragio nyũmba njake wega mũciĩ mwega kwĩ mũndũ wenda mũtumia arĩikaraga kũu twaheo rĩ to ngari ya kanitha gũkũhe ũthame umage kũu ũtekũrĩha nyũmba kamũira mũndũ ũrĩa ũgwĩtombaria andehere taito icio ngũhe kĩa kĩmwe nĩtiguo baria wandehera taito icio kĩa kĩmwe ngũhe ũyũ kwanja kĩu kĩna hau gĩkope rĩu ona ngĩthiĩ na hau aikarage na hau rĩ tũtirĩ na thĩna nĩ arĩthiaga kanitha witũ wa Girigiri kana tiguo andũ a Ngai arĩkĩrĩrie wega itiguo ĩthĩ to ũthiage kanitha wa Girigiri ũngĩtwarwo na hau andũ itangĩthiĩ bata nĩ gũthiĩ kanitha-inĩ gũthikĩrĩria kiugo eni sawa ũndĩkangĩria taito icio tũmũhe kĩmwe athi karage na hau tigo Jeff we wandarugo mawe mũbishofu no ũnyime mahiga rori ĩmwe haigua anjĩra atĩ tũngĩheo kĩa kĩu angĩhe mahiga mothe
Mawe ni ya Mungu. Asante. Esther UK. Ucio ndamuonire UK. Esther ni tata wa Satima na patron witu Gitonga US ni amuongerera 5,000 no cio nake 5,000. Cio ni 10,000. No tutiathie wega andu Ngai. Eni. Ni agugikirira thimu-ini yaku. Riu we uthie wa Irungu ni aguguteithia uri okwibanga wega. Uteithagia kinya kana gaka. Aigua we mundu mwega nikio ndakuna iria akuru. Mama Irungu ndiye amekuwa kimshikilia. Nionagia kwa kaithire ko ngama ndinjira. Uka maguru. Njoka maguru ti hanene. Aigua waro gati hanene. Uka nitakana gaka guhoere mwinako. Amen. Situmwelekeze mikono. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. We nĩwe mũheani wa thayũ, ona mũheani wa ũtugi waku. Nĩtũkwenda gũkũnengera mũtumia ũyũ na kana gaka gaciarĩtwo nĩ mũirĩtu wake, nĩgetha Ngai witũ marorage no maikaragie. Kĩrĩa marĩrĩaga na kĩrĩa marĩnyuaga Mwathani kiumaga moko-inĩ maku, ona ũmũthĩ no we wamaririkana. Thengio nĩ kũreka arĩhĩrwo thirĩ wa nyũmba. Thengio nĩ kũreka one mbia cia gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua. Guoko kũrĩa guothe gwatambũrũkĩra mũtumia ũyũ kũrorathimwo. Harĩa Mwathani hothe hauma kĩrĩa mũtumia ũyũ agĩa ũmũthĩ, Ngai witũ mũndũ ũcio nĩ mũrathime. Na tondũ tugire kũheana gwitũ ũmũthĩ kwĩna kĩrĩa tũrenda kĩhingũrithie, o kĩrĩa mũndũ agweta nĩ erirĩirie gĩtambũrũkĩrie mũtumia ũyũ guoko arohorerwo. Thengio Ngai tondũ nĩ ũkũmũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ na mahinda maraihu ma gũikara mũhuro ũyũ wa riũa, nĩgetha atũre eraga andũ nĩ wamũririkanire mĩaka-inĩ yake ya ũkũrũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, ũguo nĩguo twamũhoera. Ekaĩ mafuta. Amen. Kuja hapa. Amen. Thiĩ na thayũ. Mpigieni makofi. Amen. Hallelujah. Simumpigie makofi mazuri. Ni saa 7 na dakika 12. Dakika 25 si zinatosha. Najua tuna mambo mengi na sitaki kuweka askofu kwa sababu anaenda. But allow me in some few minutes